Icera-inĩ rĩa kĩwĩra thukuru-inĩ wa JKU Juja nĩkuo Mĩnĩster Kabogo orĩtie atongoria kũheana gĩtĩyo na mũno makĩria mathiko-inĩ. Haha akĩruta mahĩtia Rigathĩ wa Gachagua na Seneta John Methu nĩ kĩrĩa augĩte nĩ maragire gĩtĩyo mbere ya President Ruto mwena wa Ol Kalou Nyandarua. Disrespect to the head of state. Even if you do not like William Ruto as a person, you must respect the office he holds. And that office is given to him by us, Kenyans, including yourselves. He is not president of a society, of a community. It is the presidency, the president of the Republic of Kenya. So really it's a shame to see what Senator Methu and the baptized Wamanyoro, the way they behaved. It was uncalled for, it is not necessary, and I hope that from here going forward, we shall style up. Nako bunge-inĩ ya kĩbũrũri, mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa nĩamenereirie kĩrĩa arauga nĩ Gachagua kwagĩra president gĩtĩyo. Otherwise, if all you want to come is come and mention Kimani Ichung'wa another 100 times, welcome. You will come, insult me, then leave. But that will not change anything with the people of Kikuyu, Honorable Speaker. Oho Kimani akiuga ndegwĩtĩkĩria ũthũkangia o wothe wa indo mwena wa Gĩkũyũ icera-inĩ rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũtabanio nĩ Gachagua na mbatoni yake. Kikuyu is part and parcel of Kenya. We welcome everybody to our constituency to engage with the people of Kikuyu. What we oppose is you ferrying goons from Githurai, from Kayole, to come and loot businesses in Kikuyu town. Kabogo augĩte ũũ hĩndĩ ya gũthũrima ũthondeki wa kompyuta thukuru-inĩ wa JKU. Kompyuta iria augĩte cikũhũthĩka iceceni-inĩ citiganĩte cia ICT. This university got a tender to assemble 3,000 pieces. And the other ones are 7,000 for Moi University, Eldoret. And we're hoping that besides what I have seen, that we should be able to get the universities to assemble. Vice Chancellor wa JKU Professor Victoria Ngumi akiuga kompyuta ici cirathondekwo nĩ arutwo ngwatanĩro na ataaramu angĩ. Because when they are attached here, they are able to see an assembly line, experience it, and even participate in it. And in the future, as our CS has said, when they set up their own places, they'll be able to work well, improve on what they are using. Gĩceceni gĩkĩ kĩa JKU kĩna ũhoti wa gũthondeka macini ta ici cia kompyuta 300 o mũthenya. Thirikari ĩkiuga nĩcio cirĩhũthĩkaga harĩ digital hubs guothe bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV, JKU Juja. Na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.